ciaigana nĩ ciaigana ũtongoria wa wĩici nĩ twarega eyo ae ae nyĩmbo cia gũitũrũra marũrũ arĩmi mambararĩtie igara hamwe na ibango cia menemene tekeri kuonania uthamaki wa KTDA rĩu werekeire gũkobobana nĩ twarega kũhũthĩrwo ũru no imwe tu cia imenyithia iria irokire gũthamaka mbanda-inĩ ya rwa thĩinĩ Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri arĩmi magĩtirania mĩro gĩtũmi kĩnene na kĩene arĩ rũhonge rwa KTDA gũkorwo rwĩtuĩte mbũramatu na kwagarara uge wa igoti igũrũ rĩgiĩ ũtabania wa ithurano cia madirector ũtukũ tũgoka kĩroko tũgakora gũtirĩ gĩthurano arĩa mathire magĩkia macũngagĩrwo kutonia nĩ akũrũ mũno amwe tondũ mathire kuo mĩaka ta 40 marĩ na mĩaka 40 kuo amwe na rĩu matũthomithĩtie magathomithia ciana citũ na ciana ũguo rĩu tũtingĩkĩenda tũtũrage handũ hamwe ũguo tondũ no guo ũgĩthiaga ũnyihĩte na tina ũru mũndũ athiĩ akũrĩte mũno rĩenda kwenda huruke arĩ tũindo twake nĩgetha tũgĩe na andũ angĩ ningĩ tondũ ciana nĩ nyingĩ mũno ithomete gũkũ na rĩu itirona kanya kau nĩ tondũ andũ arĩa maikarĩire itĩ Mũthoni wa Ithanjĩ nĩ ũmwe wa arĩa mararũgama gĩturwa kĩa director gĩthĩ-inĩ gĩa Gĩtugĩ na aroiga nĩ maraumbĩkĩirwo kĩihũ nĩ ũrũgamĩrĩri wa KTDA na nĩguo kũmaikia nja wa ithurano icio kuona akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrangana twara twa magũrũ na ũrũgamĩrĩri mũru ũrĩa ũkoretwo ũkĩonanio nĩ arũgamĩrĩri anene a rũhonge rwa KTDA. niĩ nĩ ndamerĩte atĩ gĩthurano gĩkĩ kĩreka kinyume kĩa watho tondũ watho nĩ warũgamĩtie gĩthurano gĩkĩ na maũndũ mothe ma KTDA no KTDA magĩthiĩ na mbere makĩanĩrĩra gĩthurano na rĩu ithuĩ tũrarĩ hatĩka-inĩ nene mũno ona gũtuĩka tũtirakenetio nĩ ũndũ wa ũguo no nginyagia tũngĩrarũgamire tũtigaikio nja. Arĩmi aya rĩu maroiga ihinda nĩ ikinyu rĩa gũberegenya mũtaratara wa ithurano icio na nĩguo gũtigĩrĩra o mũrĩmi nĩ agĩa na uge wake kĩũmbe ithenya-inĩ rĩa kwĩhokaga gakundi ka andũ atare arĩa marauga makoretwo makĩhũthĩka ta icerũ cia kũmakunyanĩra. O mũndũ ũrĩa wĩna cia nyingĩ rĩ anyita andũ ta 10 mena cia iria nyingĩ nĩ arĩa mena majani maingĩ rĩ agoka agĩtuĩka director tũgĩtũrĩte na thĩna ũcio mĩaka mĩingĩ nĩ tondũ director no atũrĩte mĩaka 30 na hakuhĩ o 40 nĩ tondũ oyaga gakundi kanini gakamũthura which is very unfair tondũ ithuothe twĩrĩ arĩmi a majani tondũ mũrĩmi atũraga hinyĩrĩirio nginya kanyũmba kega mũrĩmi ndangĩyakĩra ona kanyũmba ka ihiga rĩ no akorirwo mũndũ ũcio arutĩte tũbia handũ hangĩ tondũ KTDA nĩ atũhinyĩrĩirie mũno. Arĩmi aya ningĩ nĩ marorota magavana na atongoria amwe bunge-inĩ ya Senate arĩ nĩ hamwe na kamĩtĩ ya ũrĩmi ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Senator Njerũ Ndwiga makiuga makoretwo magĩka ũrĩa wothe mangĩhota na nĩguo gũthatia kũhetũkio kwa mawatho merũ ma macani marĩa marendekithio nĩ Minister wa ũrĩmi Peter Gatira Ũmunya rĩu makĩũria atongoria acio matige ũhinga na ithenya-inĩ rĩu makorwo makĩrigicũra arĩmi macegera ma ũkombo ũrĩa matũrĩrĩirio nĩ rũhonge rwa KTDA. KTDA ĩkuua mbeca na ngũnia no ithuĩ tũtirĩ na mbeca cia gũkuua na ngũnia tuthiaga na mahoya na nĩ tũthondekete mahoya nginya na ngũnjiri he mũthenya tũraĩ mahoya na tũrahoera ũndũ ũyũ na tũkiuga ũndũ ũyũ wahĩtũka thĩinĩ wa parliament no tũgacokanĩra na tũgacokia ngatho. Kinyagia ona andũ a magoti-inĩ magatigaga gũthikĩrĩria o ũhoro wa KTDA tondũ maugaga marũgamagĩrĩra mũrĩmi no matitũrũgamagĩrĩra. Rũhonge rwa macani bũrũri-inĩ rũkoretwo rũgũmĩirwo nĩ ithĩngĩthĩ na thandĩ cia mbũkĩrĩra iria ikoretwo igĩakĩrĩrio nĩ mathogora ma ndemango marĩa arĩmi makoretwo makĩgũrĩrwo magetha mao namo ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie amwe ao kwambĩrĩria kuoera mũmera ũcio theci na kũhinyĩrĩria President Uhuru Kenyatta gwatha Ministry ya ũrĩmi gũkorwo ĩkĩarĩra makinya ma kũrehe mogarũrũku sector-inĩ ĩno mwerekerio-inĩ wa gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ ateithĩka. So far niĩ ndirona ũndũ njĩkĩirwo nĩ ũndũ wa majani ona tũrĩ hakuhĩ kũremwo nĩ gũthomithia ciana so far nĩ ũrĩa KTDA ĩtũraga ĩhinyĩrĩirie mũrĩmi. Ngĩhuhĩra mũrũri wa Mũgĩkũyũ kuma kaunti-inĩ ya Rware niĩ njĩtagwo Mũigai wa Gathũngũ.